kuringana na giko kiwandikira ndire ndakinya iko gutiga thukuru ndatigire ni school fees hakwa ndarihagirwo ni kanitha yari mucii no no watuma menye kwina andu makona roho wa mundu na Ngai aguturirie roho ucio na muthenya wa uru ndukana kigwaku karagu Ngai wa muhe akurathi. Amen. Amen. Muritu ndina uma mwalimu director Jackie muritu ndina uma ni aguthoma na tondu ni ririthie na ngoro yake ani kio ndiraugire tutanamba kujaji mundu tutanamba kumutwira cira tutanamba kuga uria mundu ukamba ukeyuria niki gitumite mundu ucio akinyaga muritu no waigua atigwo mamu wao maria nini cucu wao ni o marerete na mamu wao no igua ndari muhiku riu marerwo ni cucu wao uyu niwe tegemeo cucu wao oe muritu ni okire Nairobi na kuo guku oka ni agire wira ogo watigire form ki atigire form 3 ndari hagiro ni kanitha tukurite na challenge my dad eho no sorry to say turetwo ni susu riu ni ngereire challenges nyingi ngiona ukira eko brother yako uria wi thutha yakwa ngiona ke performance yake ona thaici ni haria school fees ciragire tukimuthomithia twina sisters yakwa arikia guthu boys umite na form 1 umite na 301 riu performance yake kiuga cakana nie ndige thukuru imwendere na mathomo ni ni nguthie guthambagiria andu ngari riu tukingigwara mundu cio arauga ngimwira aca we ni guthoma performance yaku na ciakwa ni ciraihaniriirie we ni guthoma kwina hindi ugatuteithia thutha-ini riu this is my brother no guhurirwo ringi ni cucu anjira mwana thukuru no haretio mbia no yuki munini anjira eirwo makihingura makaingira na mbia school fees tondu ndararihite tamu yo marahingire anjira ndugerie uria mukumenya mwina aciangi turihire mwana thukuru othe marihire tondu niari me thutha wakwa airitu ni aria anene nao me mbere yakwa tuciaritwo turi atano. Wow. Ngue tigabotige na ciangi tobe tuteithie we riria ukahota kwirugamia ni ukuhota guteithia ciangi tiguo ono amenya mathina matithiraga ona Ngai ta hatu ninagera mothe muthenya umwe atuhaviriria kamwe ukange agatuhereria muthenya ucio tiguo no igwa karugano gaka uga witagwo Yvonne Nyambura ona no igwa ni andimaririkanaga wothe riu Yvonne no igwa rugano rwake riria akirumba witu igwe ciana ici uigwe ciana ici ati amwe hao Jackie tikwenda mendaga gwikinyia maundu-ine mamwe no tondu society ria turi thiini wayo ni society ya kujaji jeru mundu ndamenyaga no kuri muiritu na haha arugamite agitega hwaini uragie niki giatuma mundu ucio eke mitugo iyo na ni umui no gukorwo muiritu ucio urajaji hau atindiketwo ni cucu wao gicagi arerwo no nginya urehe kindu ciana ici cianyuirie akarigwo ni ati ungiguika riu athie no athiri arugame hau nigetha atigirire ni kwario ona kabendie na atigirire ni wega atia ni kwario no ni njui muthenya umwe muiritu ugwitwo Nyambura ni ukerugamia no teithie ciana cianyu tiguo ona wale mundu kumateithia we mwene ni ugeteithia na ndugatikirwo advantage tondu reke kwire muhiki ici ni atikagirwo advantage ni arume othe ete mo matano ri gutanyira muno akumatengerera tu taruka akakena miaka 19 mutigo tugukeria mabiriri maitu kana ukamwe no rimwe mwari ejania imuke mweno reke tumathikiririe nigetha mwalimu guoni andu aria ndakunengera kwero atia wongerere volume atwitagwo Joyce Wanjiru wa Mugai Joyce Wanjiru wa Mugai eke machenjie Joyce Wanjiru Mugai Joyce Wanjiru wa Mugai ndagwire ni no ni mundu ni ndigakua ngoro ni undu wa mundu ona ni no tha ndaiguirirwo ari taru ni ara mutanjo ni ndiare mwego na kenyu muthanga ya jiguiriire wow Joyce Shiro ndenda tuhe rugano rwaku ndagika icio thano tukumenyera tumenye niki kiu gigutindikagiririo guo na kiu niki kiu kiagiririo thome tarugama haha one hau taria Korega mwiroreri wa channel ya Karagwa Moraya. Wonderful. Ama itwa makwa ni to mwiga ndaiga jitagwo Joyce Wanjiru wa Mugai.
ndarikirie thukuru 2021 ndina mwaka ũmwe nja. Aciari akwa matiarĩ na ũhoti wa kũndwara level ĩyo ĩngĩ. Rĩu ngĩũka gũkũ Nairobi gũcaria gĩbarũa. Ndandĩkirwo wĩra wa mũkawa. Ndandĩkwo wĩra wa mũkawa nĩ wathirire. Ndaikaraga gwa sister yakwa. Sister yakwa ndarĩ na ũhoti wa kũndwara nake hau hangĩ. Wathira rĩu ũretwo ngĩikara ũguo. Ndonete kĩroto gĩakwa ta kĩahuka. No Ngai gũtirĩ thome atoĩ. Nĩarehete Karangũ wa Mũraya na Tata Esi mũtũrĩre-inĩ witũ. Na magatũteithia harĩa mangĩhota. Ndĩmũcokerie ngatho Karangũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Na arĩa othe makoretwo matũnyitĩrĩire. Ngai wa muoyo nĩekũmeka wega. Niĩ ndĩrakena nĩ gũkorwo gũkũ Gorgeous. Korwo atĩ nĩ ngũthoma. Na mũtũrĩre wakwa nĩ ũkwagĩrĩra wa hau thutha-inĩ. Nĩ ũgũthoma kairĩtu? Ndĩrenda ũrore haha ũpromise andũ aya. Atĩ we no promise mwarimũ atĩ we ndũgatũconora. Ndingĩtĩkĩra kũmũconora. Maũndũ marĩa mwĩkĩte nĩ manene. Nĩ andũ aingĩ mangĩenda gũkorwo haha ndĩ ũmũthĩ makĩnyitĩrĩrwo. No niĩ Ngai nĩanjagũrĩte. Ndĩracokia ngatho. Thengiũ mũno Karangũ. Ngai akũrathime na wĩke wega. Amen. Nĩngũthoma na nĩnjũĩ nĩngatuĩka mũndũ ũmwe mũnene mũthenya ũmwe. Nĩũgũthoma biũ? Wow. Ũkũrenda gwĩka koci ĩrĩkũ? Fashion and design. Koguo nĩwĩtũrĩte wĩrirĩirie gũtuma nguo? Kamake. Kwanyu wajĩra gũciĩtwo mũrĩigana? Tũrĩ atandatũ. Mũrĩ atandatũ. Wewe wa kaigana? Wa gatatũ. Wa gatatũ. Acio angĩ me thutha waku? Kamake na ndũkarĩre rĩngĩ. Mũtũrĩre nĩ ũkũhũtha nĩ sawa? Tiga kũmaka. Tondũ ũgire ciana ici nĩ wega tũcihe kĩande gĩa kũrĩrĩra. Tondũ twamathinĩkania nĩo wĩkoraga nĩ maingĩra depression-inĩ na ciana citũ cieyũraga. Nĩtiguo? Ndĩramakire reke ngwĩre. Na andũ manona tarĩ itherũ eci. Ndiũĩ kana eci nĩũĩ so far mwaka ũyũ tũthikĩte akũrinwo atatũ. Akwĩruta muoyo. Free of test. No ũmwe thibitarĩ. Na kĩrĩa gĩatũma mũndũ ũcio akinye hau tondũ nĩagire mũndũ ũngĩmwarĩria. Nayo society ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo yona kĩremba ĩtuaga mũndũ ũcio abatiĩ gũkorwo mũraika. Mationaga tarĩ mũndũ. Andũ acio makona rĩu ruo rũrĩa mena ruo matingĩhota gũkirĩrĩria hau. Tũrathikĩrĩria nginya mũirĩtu mũrata wakwa ũgakora mũirĩtu ũtũrĩte gũkũ na andũ meciragia ndarĩ na mathĩna. Mũirĩtu ũcio akona rĩu mũtũrĩre wake nĩ wakinya mũthia agathiĩ akeyũraga. Mwana ciana citũ mũtikareke ũngĩeyũrage. Mũtikareke ũngĩ akue. Ona angĩkorwo no nginya mũjaji. Menyaga ona ũcio wĩna kĩremba ahana tawe. Ona mũirĩtu no akorwo na depression iyo ũragerera haha ũyũ wĩ haha. No rĩu tondũ ti mũkũrinũ rĩ ndangĩona ũtakĩ na mũkũrinũ, isn't it? Koguo nĩ ngwenda tu na nĩ kũmũthaitha tu ndĩramũthaitha. We are also human. Kwĩ hĩndĩ tũbataraga mũndũ ũngĩtwarĩria. Kwĩ hĩndĩ tũbataraga mũndũ ũngĩtũmĩrĩria twĩre atĩrĩrĩ, no matter what you are going through, you will make it. Kana tiguo njerũ itũ. Koguo ndamũthaitha. Amũthaitha. They did it. Na nĩ maherire rekei tũmarekere. Isn't it? Na rĩu tũmenye nĩ mambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩkĩo ndĩraugire ciana ici reke ciũke gũkũ. Na nĩ tũĩ Jackie nĩ ũkuona partners aingĩ mũno. Arĩa marĩrehaga ciana gũkũ. Tondũ wa ciana ici citũ. Nĩ ũkuona andũ aingĩ marĩrĩhagĩra ciana cukuru gũkũ. Nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ ũrekire. Ngai witũ arogũtũria mũno. Ngoro yakwa nĩ ngenu mũno. Ngai arotũma cukuru ũyũ ũthereme mũno. Gorgeous Technical Institute ũrotuĩka cukuru ũrĩa mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ. Mũirĩtu ndararĩra tondũ wa kũhũrwo. Na wĩna ũira wa Ngai atĩ ona namba yao ndirĩ. Ti atĩ nĩ ngũmerĩte atĩ mwakinya hau mũrĩre. I can't. Ona ndakinya mbere yao na ndakora magĩthondekwo magũrũ haha. Tĩ makĩ-welcome nĩ arutwo wenzake. I'm telling you my friends. Andũ aingĩ nĩ maragerera maũndũ maritũ mũno. Ngai witũ aromũrathima. Ũka kairĩtu nawe. Rũgama harĩa. Rũgama mwena ũrĩa, rũgama mwena ũrĩa.
Boka mwena ũyũ eko makara maka kai witũ nakora kaigwĩrĩire tha ĩrĩtu gaka director gatikoragwo na ritho rĩmwe na nĩwona thibitarĩ wa Eagles Eye kũrĩa Lavington ona nĩ ũrakaheire maitho mega rĩu na still no karathi na mbere na gũthondekwo na mũthenya wa Friday gagakorwo o thibitarĩ nĩgetha gathondekwo Mary ndĩrenda ũheane karũgano gaku hanini haha harĩ mũndũ ũrĩa ũtakũĩ. Mũrega eroreri a channel ya Mr. Wonderful kana Mr. Karago ndamũgeithia amarĩtwa ngetwo Mary kana Jeni nitũ nĩ kũrĩa Mũrang'a mwena wa Gatanga ya Kĩanda kũndũ gwĩtagwo Ithanga njiarĩirwo kũu ngarererwo kũu na ngathomerwo kũu no nĩ hakinyire 2018 my dad agĩpasi apasi mũrĩhĩre wa school fees ũgĩthiĩ yani kĩambi school fees kĩambi kũrehe thĩna ngaigatagwo ngathi ngacoka ngaigatagwo no nĩ harĩa my dad rĩu akoretwo arwara rĩu athiĩ my mom tũgĩtigwo nake mama akiuga nĩ egũthiĩ Makũyũ athiĩ akĩendagie mananathi one mbia cia kũndĩhĩra school fees rĩrĩa athire Gakũngũ agĩthiĩ akĩendia mananathi kĩrĩa ona makongerera mena sister Kũyũ tũikaraga nake mwena wa Kahawa West makandĩhĩra school fees no rĩu nĩ hakinyire mũthenya ũmwe my mom agĩũka akĩgũthwo nĩ ngari akĩgũthwo mũgongo mũtwe ũgĩtũrwo irima ona akona irima andũ nĩ meciririe nĩ akua ona tweciragia nĩ aunĩkire no Ngai nĩ atũteithirie ndonire ũru no nĩ aikarire mũno thibitarĩ ona thaa ici nĩ aikaraga ũguo agakorwo na thĩna wa mũgongo koguo ndangĩruta wĩra mũritũ rĩu niĩ my mom acemani na accident sister Kũyũ tũikaraga nake nĩwe mũkũrũ gwitũ nowe wanyitagĩrĩra mami thibitarĩ kila kitu irio rĩu akĩnjĩra na ena twana twake tũtatũ akĩnjĩra ndekũhota kũndĩhĩra school fees my mom akĩnjĩra rĩu ndarĩ na ũhoti wa kũndĩhĩra cukuru rĩu no njikarire nyũmba na ndikoneka arĩ kũrega ikĩbidi ni accept the challenges yenye ilikuwa home gĩikara kũu rĩu andũ nĩ mahũraga mbara nyingĩ mũno kũnjũria nĩkĩ ũtarathiĩ cukuru ũtindaga mũciĩ ũgĩka atĩa ngĩona nyambate na gũkũ rĩu mwena wa bypass ngĩũka ngĩambia gũikara na sister yakwa rĩu ngĩikara kũu ndaiguaga ruo rũingĩ mũno ndona ciana cigĩthiĩ cukuru in fact njaumaga nja ndona ciana nĩ icio cirauma cukuru ndirathiĩ cukuru ndĩ nyũmba ngeyũria niĩ kaka ndahĩtĩirie Ngai na kĩ no nĩ ndeheire hinya na ngĩtĩkĩra maũndũ mothe ũrĩa gwathire rĩu mũthenya ũmwe rĩu sister yakwa tondũ nĩ mahĩtania na mũthuri wake rĩu tũtũrĩte nake tũikaraga nake tũkombanĩrĩria rĩngĩ mathĩna makaingĩha tũkararĩra rĩngĩ tũgoka tũkahingĩrwo nginya hĩndĩ ĩngĩ tũrahingĩirwo nyũmba twĩ thĩinĩ tũkĩandũgeri kwaria na landlord wa kũu agĩtũhingĩrĩria thĩinĩ tũgĩtinda kũu the whole day tũtingiuma nja tũtirĩ na nginya gĩa kũrĩa no ndaratũthikĩrĩria rĩu tũkoretwo na mathĩna maingĩ my mom nake mũciĩ akahũra thimũ niĩ ma ndĩraigua ũũ nĩ ndĩrabatara mbia cia ndawa tũtirĩ mbia gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoti sister yakwa akorwo wĩra na no wĩcirie ndarĩ wĩra Karago no njuge titakoragwo wĩra tondũ kũu akoragwo ta rĩu ena mĩeri 3 na ndarĩ arĩhwo wakora rĩngĩ nginya rĩngĩ nĩ nyanjĩraga Mary ndũmenye kũrĩa tũkũruta mbia twethe kĩndũ ciana cingĩrĩa tondũ niĩ njethete nĩ ndaga baba wao nĩ arĩ na ciana nĩ arega kũmatũmĩra kĩndũ mangĩrĩa rĩu niĩ ngageria kuona kana nĩ nguona hata mangĩndeithia rĩngĩ tũkaga tũkararĩra ũguo rĩu ũcio nĩguo mũtũrĩre ũrĩa tũkoretwo tũikarĩte naguo rĩu niĩ no njokeirie eroreri ngatho tata eci na Mr. Karago niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngamũconorithia niĩ no njugire kwĩ Ngai ũtũraga muoyo thutha wa kũrũmwo kũu guothe ndĩrarumĩtwo nginya ngona rĩu niĩ nĩndakinya mũico na gũtirĩ hĩndĩ ngathiĩ mbere ya andũ rĩngĩ rĩu nĩ nyonete he Ngai gũtirĩ hĩndĩ ngamũgũithia Mr. Wonderful mwĩna tata eci ngũikara ndĩmuohete ta inyuĩ ta mũrĩ aciari akwa na gũtirĩ hĩndĩ ngamũconorithia na gũkũ ndoka nĩ ngũthoma na nĩ ngwĩkĩra kĩo biũ nginya mami ndĩramũhũrĩire thimũ ndĩramwĩra nĩ arendekana mũthenya wa Friday aranjũria karĩ kĩ ndĩramwĩra nĩ arendekana tondũ nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũthondekwo maitho
nginya ararĩra aratũria maitho kuma rĩrĩa twagire mbia thaa ici nĩguo gũthiĩ gũthondekwo. Ndĩramwĩra mami hena kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, tondũ hena mũndũ wĩrutĩire na akoiga nĩekũnũgamĩrĩra. Na ndĩrageria kũmũtarĩria we no nĩnjũĩ mũthenya ũmwe nĩũkamuona. Aranjĩra Ngai amarathime mũno na ritho rĩu rĩagĩra nĩtũgũcokeria Ngai ngatho. Niĩ ingĩkena mũno, ti kwenda gwakwa niĩ ndikoragwo nyendete mũno gwĩkĩra macicio, lakini situation yenye nakuanga nayo inabidi tu nivae, tondũ rĩngĩ waruta rĩngĩ ũkona kwĩna andũ marakũruma, kwĩna andũ marakwarĩria ũru, no ti kwenda. No rĩu nĩnguga nĩ thengiũ mũno nĩ arĩa matũnyitĩrĩire metu support. Rĩu gũkũ tũkinyithĩtie magũrũ maitũ gorgeous, gũtirĩ hĩndĩ ndeciragia nĩngakinya haha thome kana njĩke kothi ĩrĩa njendaga, no rĩu Ngai nĩ mũnene. Mr. Wonderful niĩ nĩngũthoma na nĩngwĩkĩra kĩo mũno gũkũ, na nĩnjũĩ mũthenya ũmwe wa mũthenya nĩngatuĩka mũndũ nginya harĩ family itũ na nyumĩrie family itũ. Na rĩu nĩ ihoya rĩrĩa hoete na nĩngũ respect andi teacher Wauku. Nginya aya twakora gũkũ nĩtũkũmahe itĩo na nĩtũgũtũra tũrũmĩrĩire watho wa gũkũ na gũtirĩ hĩndĩ tũkamahĩtĩria. Tũgũtũra tũmathikĩrĩirie. Ũragũthondekithia maitho nake ũkenda kũmwĩra atĩa? Nĩnjũĩ no ũkorwo nĩarerorera. Mũndũ arerutĩire 14 years. Mũirĩtu ũyũ mwogire mbeca cigana cia gũtwarwo gũgekwo surgery? Hĩndĩ ĩyo twetagio 100,000. Cikĩaga ngĩtwarwo thibitarĩ, ngĩthiĩ ndathiĩ ngaheo ndawa ya gwĩkĩra nĩgetha matige gũtura, tondũ rĩrĩ rĩatura maturaga mothe nginya ndionaga ndĩ kĩrathi. Rĩu mũtumia ũcio arokire kũnyona, thutha ũyũ ngoretwo ngĩgiĩka ũguo na kũgio nĩ maitho. O harĩa ũratwĩrorera, Ngai wa mwaro kũrathima na ndakanetĩkĩre ũkaga, ndakanetĩkĩre gwaku nginya ciana ciaku ikararĩra. Na nĩngũtũra nginya ndĩhĩte mũtumia ũcio, tondũ nĩekĩte ũndũ wa bata mũno. Ndirĩ ndathiĩ ngacemania na mũndũ akoiga nĩngũrũgama nawe ngũthondekithi maitho. No mũtumia ũcio nginya ndimũĩ, no njugire nĩ Ngai ũramũtũmire. Ngai wa mwaro mũrathime mũno. Friday maitho ũgathiĩ gwĩkwo atĩa? Friday ndĩrerĩtwo nĩ surgery na ndĩrerwo mai mamu akorwo rĩu twakinya kũu na thaĩci tũgathiĩ rĩu tũmenye hau hangĩ ũrĩa hagathiĩ. Karatu, ngwendaga gũtheria rĩrĩ, kwĩ ritho rĩthondekagwo artificial. Ongerera volume. Kwĩna ritho rĩthondekagwo artificial eye, rĩkoragwo rĩthondekagwo kũringana na ũrĩa ũhana na rĩkahana ritho rĩaku biũ, na mũirĩtu nĩrĩo athimirwo akĩharũkio ritho-inĩ rĩake thĩinĩ, na gwĩtuĩka nĩ tũgathiĩ na mũciari wake Friday nĩgetha ritho rĩu to nĩrĩthiĩ rĩgathũkĩra mũndũ, rĩngĩ akagĩa infection kana rĩkamũthũkĩra akagũkorwo comfortable. Mamu wao agetĩkia tondũ gũtirĩ kĩga kĩa mũndũ kĩrutagwo mwĩrĩ gĩtacainĩirwo, so ti surgery agekwo Friday nĩ ritho rĩu tũgathiĩ ekĩrwo, atuĩka comfortable narĩo rĩakorwo nĩ rĩega nĩrĩo arĩikaraga narĩo ataruzĩte rĩu rĩake rĩthũku. No kũngĩthiĩ rĩrehe thĩna mũno rĩtuĩke atĩ nĩaremwo nĩ gũikara na ritho rĩu tondũ rĩgatuĩke nĩ kũigĩrwo rĩigagĩrwo igũrũ rĩa rĩu rĩngĩ. Rĩngĩkorwo nĩ rĩkarehe thĩna igua atarĩ comfortable rĩ, mamu wao nĩguo agatiga caina marũa mwana wake athiĩ surgery. After surgery no kũrĩ process ya gũkĩhona na kĩ na gwĩkĩrwo ritho rĩu rĩo rĩenyewe agĩkĩrwo rĩu okorwo rĩake nĩ rĩkũrutwo. So ndakamba gwĩkwo surgery, akamba tũgathiĩ kũgĩra ritho rĩu nĩgetha ũguo arutaga ritho andũ makamũthekerera, mũndũ ndarĩnũtaga tondũ no cio mũtũtwarire nĩ aruzĩte rĩake na tũtiamenyaga in fact ũcio ũramũrĩhire ndarenda gũtambũrwo mũno nĩ andũ amakĩteithagia kũrĩa nyũmba ya kamera. Eroreire oro haha Ngai aromũrathima, ona mũthĩ no arerorera. Nĩ ngwenda ũigue mũndũ ritho rĩake rĩkĩgĩa thĩna, rĩagĩa thĩna gũgĩtuĩka aca handũ ha atũre atarĩ agĩthiĩ agĩthimwo ritho rĩngĩ, ũngĩcemania nake barona atarĩ na maitho ndũngĩmenya. Ndagũthũmbĩire ritho rĩa mũtumia ũcio ahũthagĩra rĩrĩa rĩrutaga na akarĩcokia. She's a very beautiful man na ndũngĩkĩmenya kana nĩ gwĩkĩrwo ĩkĩrĩtwo. So nĩkĩo augire kũgerera thĩna ũrĩa ageragĩra nĩ ũndũ wa kwaga gũkoragwo ndangĩruta macicio mau nĩ ũndũ wa andũ no matĩkaga mũndũ mangĩmũtĩka, no rĩu ritho na tũtiakĩmenya nĩ rĩa gwĩkĩrwo. So ritho rĩu tarĩu nĩrĩo ũyũ akagĩra mũirĩtu akagĩrwo gwĩtwo mĩrĩ mũthenya wa Friday. So gĩkorwo nĩ gwĩkwo surgery tũkamenya hĩndĩ ĩyo. Wow. Taigua ũrĩa Ngai witũ ekĩte. No igua rĩu mũirĩtu ũyũ nĩ akũgĩa na ritho nĩgetha ritho rĩrĩa rĩngĩ rĩake rĩa light tiguo rĩikaraga tarĩ nĩ ithece tarĩ kĩrima kĩho rĩtuĩke rĩu nĩ rĩakunĩkwo.
riu ona wamuona barabara ndurionaga ta mundu utari na maitho niguo urimuonaga ena maitho meri mahana mamuhana na mutumia ucio urekirio uguo Ngai aromurathima muno Amen, amen. na akirathimwo ona we direct ukanage kurathimwo Jackie kwero ta mwana witu nikwenda kugerereka volume hanini no geithia andu aya no karibisha tu guku gorgeous uyu niwe Jackie Jackie niwe mwana kioneki giki na Jackie ni wega utuhe ka history gaku kanini tumenye niki gitumaga wende gwika wega ondu rimo wa andu aria mekaga wega muno geithia andu aya muriega iroreria kwa Karagu live or Karagu channel njitagwo Jacqueline Waithira director Gorgeous Technical Institute mwena wa Thika na njugereria Karagu ngaire ni ahurire thimu atungana na tuiritu tutu ngitwita tuiritu twakwa tondu nyina wa andu aingi thukuru ino ciana ciothe scores iguko ni ta ciana ciakwa ndimoyaga ta ciana ciakwa I work with them mwana wina gathina kogo Karagu ni ahurire akinjira ona korwo ni musara wakwa ukundiniria reke twana tutuke na gwacwe Karagu ni undu wa tha ciaku utie musara no ngitindio twana tutu tukwalk na tuo and I promise I will work with you. I'm your mother now. ni muraigua Enie anatoaitania tu makofi ni mwiriaga tiguo no ni njui kuringana na uria mwirira Karagu na tata eci mutikwaga tukitania ni mugukorwo mugioya mawatho maria mothe mukunengerwo ni arimu nikitha mutirithanie nao mathiku macio muguikara guku. So in case of anything my office ikoragwo always open and you can always talk to me Karagu kana tata eci ungigweka undu hihi utanenda hi ndungihota kunjira you open up to Karagu ndageni na ndagika atanyitite na ni ndingeni na ndagika itanyitite koguo kaundu gothe muri kwao mukihitukira ndimwire ti mwisho wa mathina no mukumena nie nginyite haha ndanjiririe I've been hawking ni tukiire mathina maingi muno kwanjiriria kuria ndiendete my parents are well up but ndiendete guteithio koguo nie mathina makwa mothe kuhingirwo cukuru no ndimwire uyu ni wa keri ndahingirwo and I was 22 years old ngianjia college ngihingirwo so ni hitukiire mathina ndimwire na inyuĩ kwanjiriria guku ti mwisho wa mathina na tikuga ati mathina tari macio maramucoketie tungeta kirabu ni meguthira matithiraga no through us ni mugwaka na ithuĩ mugaturia haha ndirona thina ũyũ no njike atĩa tiguo ni mugukona ciana arutwo aria angĩ mugukora guku they all have different characters turereirwo kundu kuingi ni ukuigua mundu umwe ni akwira kiundu no ngine gukwira we ura dansaga kirabu uguo gukuruma itiguo ni kuga ni gutiga cukuru ni undu wake so thaici tumenye turi akuru na kioneki gitu njata yaku no ininwo ni mundu ungi no korwo warehe haha uke wirwo kiundu kiuru kana korwo na wira uria urerutagira hihi ndunona ti uria urendaga wirwo kiundu kingi nginya ni mundu akuhati wone kumbe ngucoka kuria ndirari ko reke tumwire mathina matithiraga ni mukuonana na challenges na challenges doesn't mean ucoke kuria urari nikuo iyo ni agukuhe hinya ukahota gutura. So Karagu, Tata eci na all these people who are around here demo promise airitu ane go work now na twana tuturi ni mwanengera ni go work na tu tukoretwo na ciana nyingi tunengeragwo ni aciari mwana gakuria toka gaka ni ganyitu kwa kabego ke haha. I just give an example. Muciari agoka gakwira she's my home girl agakwira mwana uyu etumitigo turu no wa work nake ni kurikia kararikie last level sindio. So I'm proud gukorwa ati kana ta gaka ni gagwito na nikarikia. So damu promise eroreri na do the meguku twana tutu ni go work na tuo tumathina turia tukuhitukira ni tuku work na tuo na products ciothe mariendaga na ikaredi ni go ma provide nacio. Thank you. Gutire hindi magoka hari ati maigatwo ni school fees tarutwa yangi aya othe tuku work na products ona hari ingiremero tungigana ndikuremero Ngai ni ahete hinya tugoka ngina Karagu na Tata eci tugoka tukamuririra na inyuĩ mugoka marikia no ma decide kuiga mawira mao no ma decide attachment guku no nginya tumatwara guku no tumatware attachment when they gain experience no tumwiterengi haha tumagurire dryers area weka cosmetology weka fashion and design tumugurire machine cia kuiga wira wake tiguo kwa show us that you can sawa of course waregana na